Aikari a mairo mugwanja marokire gutungwo ni hathara iria onjoria mwena uyu maratara kuria duka itanyihire inya iraheire utuko wa gukia umuthi. Onjoria aria duka cia wihite ni maratara hathara nene makiuga haha niho makoragwo merigereire kuona uboco kuria angi mararigwo ni wa gwika kuona mari na ciana ikirie gwika igeranio cia gibũrũri. Washimani mauga mbu niguo turakinyire no mwaki ni urari munene muno ni undu wa milipuko ri ona matinahota kuhoria no amenya riu kwa lipuka no kura turoraga ndina ciana ndirarera hena ciana cia cukuru niho mwihoko wakwa riu ndire ni atia ndatigwo ingio handu a wendi mwega matuteithie twambiririe tucokererie wira tu na Ngai ni akumurathima. Murangiri wa duka ici Joseph Pekeru ni aratariria makiria megie nduthuko ya mwaki akiuga ni marageririe kuhoria na kuria matanahota guthara indo miario iria yekiritwo mukonde ni Peter Ndung'u umwe wa aria duka cia wihite. Sasa wakati gazi ilipolipuka nayo moto sasa ikashika na moto sasa ikaendelea. Ni hathara nene muno twathie ni tondu gutire kindu na kimwe kia hota kuhonokio. Stanley Mwangi ni umwe wa aria maretikire mbu na thutha ucio arahurira thima mwaki thimu aria marokire kurigiriria mwaki ucio gutamba makiria kuona duka ici nyingi wacio ciakitwo na mbao. Handu haha ni rita ria keri gukorwo hakihia ni ingioria andu aya aikari na operators a kioski cire haha makonsido ni thirikari ya county ya Laikipia na nigetha macoke kuena kioski undu mangithondeka kanyamu permanent. Ni mamenereirie mwakire wa duka ici cia mbao makiuga riri ti rita ria mbere duka ici gukorwo ikihia kuria mugite ni ugwati kuona mwaki utambaga na ihenya. Riu ni maikitie hoya kuri thirikari ya kaunti o undu umwe na andu a wendi mwega mamateithiririe niguo macokererie wira wao na ihenya.